Mihango ya kuhaririria na guthitha waru niyo ikoragwo igithii na mbere kiganda-ini giki o muthenya. Agitariria mawira mao, karani wa gikundi giki Miri Wanjiru augite magura waru kuma mwena wa Kinangop na thutha wa kuugura makauthima na makauthambia na kuwikira mashini-ini ino ya kuthitha. Thutha ucio aruti wira maruta tumaitho twa waru na kuutinangia icunjĩ-ini itiganite kuringana na wendi wa aguri. Kuringana na uria andu marenda, kuri aria marenda ciri whole, kuri aria marenda citinangitio ta chips na ingi cihana crisps. Coka tugaci vacuum pack tukenderia andu aria mena fast food ka tukendia ma supermarket. Wanjiru agatariria makiria ati thutha wa gutinangia waru ucio wikiragwo mashini-ini ya kunina mai kwa ihinda ria ndagika imwe na thutha ucio ugathimwo ikiro-ini itiganite na gwikirwo mashini-ini ya mwisho iria iteithagiriria kunina riera niguo waru ndugathuke na ihenya. Turapack waru 1 kg turendia iri packed ni 99 shillings per kg. No kuria amwe fast food aria marenda tumatwarire citari packed kwa tutwara na bucket na per bucket ni 80 bob. Kuringana na muikariri giti wa gikundi giki Simon Kimani augite mathondeka waru na ubashiriri munene kuona mendagiria andu kiumbe o hamwe na ene mikawa. O muthenya ni twendagia at least waru kilo 100 kuma kilo 70 kilo 100 na no tutihotete gukiria kilo 100 tondu machine ya twina cio itingihota gu produce more. Mubango wao ni kugura mashini ingi igiri ya guthima na ya kuhehia waru nigetha riria waru we muingi makahota kugura na thogora wa thi na kuiga kwa ihinda iraya. Challenge ya mbere twina yo ni gukorwo atiriri tutiri na capital ya kuhota kugura mashini kuongerera mashini tondu demand iguru gukirora tungi produce. Wakora he customer mwe ringi enda kilo 1000 no tungihota kuruta kilo 1000 tungihota kuruta kilo ngita 60 kana 70. Niki akiria manatonia ni atiriri ati riria waru wina raithi no mahote kugura moke mawuige na riria gutari waru riria ukoragwo wina goro bururi no urahuna uguo tungikorwo twina andu mararuta wira toyu maragura waru gotha wa Nyandarua ngaragu ya Kenya ni athira biu tondu Nyandarua ni kuhota kuhunia Kenya ngima tondu waru no ra preserve. Kuringana na mubunge wa gicigo giki riciria riri ria kuhingura kiganda giki no njira imwe ya guthondeka mawira niguo gukinyaniria imwe ya itugi inya cia thirikari nene. Handu-ini ha Inooro TV Jetao Kate Muthoni.